Hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthĩ wa atumia arĩa maikaraga icagi-inĩ, kimwe kĩa maũndũ marĩa manyitithirie thĩng'a gĩikaro gĩkĩ mwena wa Kiambu nĩ atumia gũteta nĩ kwaga gũtambũrwo nĩ athuri ao, makiuga ona thengia ya gũkorwo ihiko ciao no ciĩrũgamĩtie, makoretwo magĩĩtiria ruo rwa marĩtwa mao kwaga kwandĩkwo indo-inĩ ta taito cia migunda, logbook cia ngari gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Twendaga twandĩkwo thĩinĩ wa taito tondũ nĩ tũkoretwo thĩinĩ wa matũra ũkona atumia aingĩ rĩrĩa athuri ao mehera nĩ maragio mũno na magatunywo indo na nĩ watigwo wĩ mũtumia na ciana na indo ici rĩ ũrabatara gũkorwo ũgĩtigĩrwo indo ici, na rĩrĩa ũkwandĩkwo thĩinĩ wa taito ndũngĩkorwo na kũgiĩka tondũ ũgũthiĩ thĩinĩ wa land na nĩ ũgũcenjerio stakabadhi ici tondũ gũtirĩ na gũtigĩkorwo na ũritũ mũingĩ. Mũtumia ũyũ akiuga wĩra ũrĩa atindaga akĩruta mũciĩ wa kũruga, gũthambia, kũrĩma, gũciara na kũrera ciana gatagatĩ-inĩ ka mangĩ ti wĩra ũngĩrĩhĩka, na rĩrĩa anyitĩrĩire mwaro mwena ũyũ nĩrĩo ahotithagia mũthuri kumagara kũmatha indo iria icokaga kwandĩkwo rĩtwa rĩa mũthuri arĩ wika. Nĩ ũthire rũĩ gũtaha maĩ, nĩ ũthire mũgũnda na maũndũ maya mothe rĩ ũngĩetherwo mũndũ wa wĩra atĩ akorwo nĩwe ũraruta wĩra ũyũ rĩ no mũrĩhire, na mbeca iria ũngĩmũrĩha rĩ wa translate mbeca ici rĩ nĩ ũkoraga nginya atumia nĩ mararuta wĩra ũyũ no mũthuri ndara appreciate ndarahota gũ compensate mũtumia ũyũ, nĩ ramwĩra atĩ ethere maũndũ make ika. No tũraiga atĩrĩrĩ nĩ tũnyitane, tũtirauga atĩ no nginya tũrĩhwo, no tũraiga atĩrĩrĩ no tũnyitane tũtambũre atĩ wĩra ũyũ rĩ nĩ wĩra wa kũnyita itemi thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Mĩhang'o-inĩ ya gwetha mũrũgamo wa mũthuri igũrũ rĩa rĩendekithia rĩrĩ tũratungwo nĩ uregani munene. Mũthuri akiuga gũtirĩ hĩndĩ mũthuri na mũtumia mangĩthima na mahinya. Nyambe ngwĩre ona ingĩkoma mũthenya wa ũmũthĩ ũyũ mũtumia wakwa ndangĩandĩkwo taito twandĩkwo nake, kĩrĩa ndekire nĩ mbete ndamũheire ya kĩhiko wakwa nĩ wakwa, no ndĩ na mwana ũrĩa ũngĩnga tondũ nani ndagaire baba nani ahe gĩtĩo ũrĩa ũguo nĩmũhete no gũtiranĩra nake ndikwenda ũhoro wa kũgaya indo agae twandĩkwo hamwe nake gũtirĩ ringĩtĩkĩra. Oho makongerera atĩ gĩtĩo gĩa kũmatua nyina wa ciana ciao nĩkĩo gĩkĩrĩte kwandĩkwo indo-inĩ. Angĩigua atĩ ndĩrenda ndĩmũtambũre makĩria mũrĩa ndĩramwĩra ciana iria ciarĩte nĩ ngũcihe kĩndũ, athiĩ agaikare atarĩ mũhiku niĩ andige ũguo nĩ ngũikara ũguo na ciana ciakwa, athiĩ acoke gwa ithe athiĩ akagae gwa ithe. Acha nĩ ndikũmũhe ngoga ĩrĩa ndĩmũhete nĩ njiganu. Ihinda-inĩ rĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ gĩkuũ kĩa mũndũ ũmwe kĩhiko-inĩ kaingĩ kĩrarehe ngucanio cia indo ona kana ingĩ cikorĩra thĩ amu hatirĩ na umĩranu wa ngoro wa kũreke mũndũ ũrĩa ũngĩ amenye kĩrĩa we egwatĩire. Nĩ mĩaka 25 rĩu kuma rĩrĩa atumia mathire mũcemanio Beijing, China makĩenda maheo mĩeke iganaine na ya arũme, ũndũ ũrĩa nginyagia rĩu ũtarĩ wakinyanĩra nĩ ũndũ wa ikundo cia ũndũire na mĩikarĩre. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kenyugo Mwaura.